Akĩaria mwena wa Mwea, gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru augĩte ciira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ mũng'ethanĩri wake Martha Karua ndũkũmũgirĩrĩria gũtwarithia na mbere mĩtaratara ya ũkũria wa kaũntĩ ĩno, akiuga arĩ na wĩra wa kũigana atĩ nĩwe wahotanire. Amejionesha rangi zake za ukweli, na watu wa Kirinyaga wako hapa wanamwangalia. Sisi tumesema sisi na yeye tutakutana na yeye wapi? Kotini. Mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩguo Martha Karua andĩkithirie ciira igoti-inĩ, akiuga gĩthurano kĩa mweri wa kanana gĩtiatabanirio na njĩra ya ũma na waragania, ũndũ ũrĩa Waiguru agithĩtie kĩene, akiuga maya no ta mateta marĩa maratwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ngwatanĩro ya NASA. Hizo siasa za kusema ziliibiwa ama zili, anajua vizuri hakuna kura yake iliibiwa. Kama iko kura ziliibiwa ni zetu. Lakini haezi sema ati huku Mwea kura ni zake, hawa ni watu wa Mwea. Ihinda-inĩ rĩu nĩorĩtie mũingĩ gũkeyumĩria kwa wũingĩ gũikĩria mũtongoria wa bũrũri kura gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩgatabanio tarĩki 17 mweri twerekeire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandũrwa.